governor yake kwa msalaba. Lakini governor nitakusaidia, governor Kang'ata. Yeye haitakusumbua. Kwa sababu wewe uliandika barua kwa sababu wewe ni mtu ya kusikiza ground. Sasa nataka usikize vizuri sana. Mimi nikuulizie swali, kwa vile watakujibu, utajua vile utafanya nini. Watu ya Laikipia tusaidie governor wa Murang'a. Ni Rigathi ama ni Ruto? Ni Rigathi ama ni Ruto? Haya basi nataka nimkaribishe mheshimiwa Gakuya Buda, chairman wetu akuja na yeye aseme yake na nikumaliza tunamaliza bishop, hatujaenda nje ya maneno. Asante sana Bwana Senator wa Nyandarua, the church clergy and the fellowship na People's Deputy President. Mutikigeze kesherera ine muregado Laikipia. Nod mohire gethi cia Nairobi kura gwetagwo Embakasi North na ndegiukire kurehera birabi ciakwa na andu akwa muthuri ugwetwo senator wanyu Kenyua One, two. Washindwe. Ni atorio. Otherwise Senator Kenyua ni murata wakwa wa matuko maingi na nitukwine muno na ndakiugo na wira wi muingi no wega njuke ndimutirithie tondu riria mundu atigitwo ni ithe kana ni aciari ni akoragwo thengeirwo ni gituge kia bata muno muturire-ini na ni undu ucio miaka ndungirora tuge ati muthuri ucio ni arite cumbe wa kuigana tondu muciari ona nake wa miaka igana kana makiria ni waku na rira wina hinya agakihota kuria indo ciaku ugacokia guoko kuoreri na njugi ati hari maundu macio turaririria njuge ni wega turugame hamwe takirima na turugame na mugambo umwe na njamba ino yetagwo gitungati number 001 tumenyite guoko na etirithie bathi na rĩrĩ bathi ikaraga gwakwa showroom Nairobi na rĩrĩa rĩkĩhingũrĩrwo nĩgetha ĩkĩhutie rami ĩgĩcere kinya Laikipia ĩthiũrũke Kenya ng'ima kana tiguo na ndĩkuge atĩ tondũ mũndũ twathire gathabarĩ ka mũthuri ũcio mũtekũrigwo na mũthuri ũcio mũgĩkĩra mũgongo tũtongoretio nĩ gĩtungati gĩkĩ na tũgĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo wega mũgĩkũyũ ndarĩ arĩha na ũru kana tiguo no mararĩha na kahiũ na nĩ wega kũmenya andũ rĩrĩa twacera nao na tũgakĩmenya nĩ andũ mũthemba ũũ nĩgetha rũciũ kahota kũgĩa na arata na arata matagũkinyanĩra rũciũ na njuge nĩ twĩrirĩte mũno gũthiĩ thabarĩ na arata tũtoĩ wega arata macokire gũtũkunyanĩra magĩikia Gachagua rungu rwa mbathi no mũtino ũrĩa mũnene nĩ kuona atĩ amwe aitũ mekũhũra kura ya kũingata Gachagua mbunge arĩa angĩ magakorwo atĩ maranyua nao na makarĩaga nao magatuonagia matanuko ndĩrenda kwĩra William Ruto ũmũthĩ gũtirĩ handũ twagĩrĩire gũturia maru nĩgetha ũtũhe service ithuĩ tũrutaga igoti ta arũme arĩa angĩ na atumia a bũrũri na koguo tũtigũgũthaitha nĩgetha ũtũhe maendeleo ũmenye no mũhaka ũtũhe maendeleo akorwo tigo ũiganie na igoti ritũ kana ti ũguo to mũhaka tũrĩhe magoti angĩkorwo matikũruta wĩra magoti ndũgĩtwĩra maitũ matirĩ na wĩra no akorwo magoti maitũ nĩ ũroya development tunengere rũcinĩ tene na matwĩrĩra ũgatũne no tigũtwĩrĩra ati kutengua tuhamwe andũ aitũ tũkĩnyitĩrĩre njamba ĩno tũringe rũĩ. Thank you. Asante sana Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa mbunge wa Naivasha.